Nidakugeithia murata wakwa na muthikiriria wa Rwega rwa Mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira Rwega rwa Mana haria tukaga tukarianira kiugo kia Ngai tugathoma maandiko tukomaniriria tukaina na tukahoyanira nigetha ndukone ta wi wika ugithie na mbere thina wa muturire uyu ni tukaga nigetha tukuanire mirigo turia kiugo kia Ngai kiugaga kuanagirai mirigo na nigetha muhingagie watho wa Kristo. Watho wa Kristo ni kwendana na riria tuoka haha wajira undu uria urakugia ndakwira undu uria uragia tukarora kiugo kia Ngai na tukona uria kiraiga ngoro citu ni tuikaga cia guteithika na tukahota guteithia Ngai. Ngai agirogocwo gikeno ni Ngai ni akenaga ni gikeno gitu kana Ngai wa gikeno gitu yo ni topic itu kimeke giothe na no tuguthie na mbere tuone uria Ngai akoragwo akienda uhoro witu wa guikaraga turi andu makenete ti andu mena kieha andu maracakaya. Ngai ni akenaga riria turakena ndera tunyitanire na Sara wa Kimunyi na rwimbo rwake tuinite rwimbo rwega muno ainite na ni turoinite hau kabere rwiragwo erai andu aria thingu maundu mao no mariagirira. Ngai agirogocwo erai andu aria thingu maundu mao no mariagirira thutha-ini. Amen. Karibu sana. Ngai akurathime ni kunyitana hamwe nani ona ni undu wa kwirorera. Thank you muno. Eni erai andu aria thingu maundu no mariagirira adumane de o iagomeri kerero negyo tuko mashine ukagia ikeno ari irerio mame torire kagira lunaine irado akai maundu maono marituika musuri tondu Ngai we tware hamwe na ithui mwathani ni tware kurira otio iraragirio irai paraine umara kuteoma aya digo mari rioma ne tolere no ekagirira lugaine maundu matwa Ngai no mariagirira machigotura meugo mahana maundu matwa Ngai mathiaga makiagagirira from joy to joy, from glory to glory. Yangaria nyina ya peka gobo marigere yomaka apekira munene ya digo marigere yomaka Amen. Maundu madwa Ngai no mariagirira nigo turaririkanio ni Sara wa Kimunyi rwimbo rwega muno ruraringana na topiki tukiumire giothe ati andu a Ngai mathiaga from glory to glory mathiaga kuma riri umwe kinya riri uria ungi. Ngai athiaga na mbere akimateithagia na nikio Ngai ni akenaga riria turakena ona riria turahitukira maundu maritu rogena no kumenya turatronire muthenya wa ira ati gikeno gitu kiagirwo gukorwo gi thiini wa mwathani. Rejoice in the Lord, kenaga thiini wa mwathani na oro ringi ngumwira mukena niguo maandiko maratwira thiini ibuku ria Filipinya murango wa 4 muthi riria turore uhoro wigie gukena riria turatungatira Ngai okorwo ni hari andu makinyaga okorwo ni hari handu andu makinyaga makorwo ni gikeno especially waroro kono tungata waku totageringana na andu ina maundu ma guku thi ugakinya handu ukorwo ni thayu ukaga gikeno ukona tari wira wa tu kana wira wa no raruta ni riria kuroka uhoro wigie utungata Ngai
ugakinya handu gatungata Ngai na wihokeku ugakinya mwathani ukarigwo kai Ngai utarihaga kai gukorwo kuhana atia kai gutungatira Ngai kari horo wa mana kana horo wa tuhu ndanakinya handu na ngahurirwo ni mundu akanjira Charles nduraga de twite muthingu kana nduraga ndungataga Ngai nake kamaundu maria mothe Ngai endaga no ri maundu makwa thini wa muturire matirathie uria ingia expected kai gutungatira Ngai kari horo wa tuhu reke njuge no ukinya handu no rigo mwathani kai utwaraga andu aria maragutungatira atia ninyendaga kuga ati utoria onaga mwana uria mwatheki muno thini wa nyumba kana tawe ukiheagwo wira uria muingi kana ni wonoga mga muno riu na andu Ngai rimwe ni monekanaga ta hi marahitukira maundu maria maritu muno ukioneka Ngai Ayubu no rehagirwo magerio karigo kai kurathia atia no reke ngwire ni twagiriirwo tugitungata Ngai tukamutungataga na ngoro ciina gikeno tukaga horo wa kunuguna kana tukona ta Ngai aratuhuthira uru tukagia no horo wa gutungatira Ngai na gikeno niguo mandiko maratwira thina ibuku ria Psalms 100 muraini wa mbere na wa keri serve the Lord with joy and gladness kana tungatira Ngai na ngoro ina gikeno ona ngoro yuritwo ni gikeno reke njuge ati no ukinye handu karigo mwathani kario nie gutungatagira kario nie njikaga undu muna no tungata ndukoragwo we muhuthu especially gikorwo ni utungatagira Ngai kanitha-ini kwanyu kana ni hari undu rutaga wa guteithia andu ni hari undu wikaga nigetha uteithie Ngai the rewards cigo cia thikoragwo cia immediate no ukinya handu no karigo mwathani what is this that I am doing no kinya handu uigue tongorwo ni hinya no mandiko ni matwiraga ati apart from serving God tondu ni tumwendete na ni turakena na kegwire ni kuri ni ndiramenya wana ruta wira to different people ni kuri andu kenaga ukirutira wira to ni makwa appreciate ni maigaga atia ni kuri angi ukigwo cio no urathi kuruta wira nake ngoro yaku ikarige karigacia tondu wa attitude uri hana riu ithu twagirwo ni gutungatira Ngai na ngoro ina gikeno tondu onokorwo tutionaga rewards cia gutungatira Ngai immediately they are assured na ni ciukaga na reke ngwire mandiko matwiraga ati Ngai ndangiaga gukorwo ari mwihokeku ariganirwo ni utungata witu uria twana mutungata naguo na nikio mandiko maratwira uhoro wigie gutungatagira Ngai na gikeno tingo ciothe maundu makoragwo ati memenywe riria ndiroka haha kwaria kigo kia Ngai na ku encourage andu rimwe ni wiguaga no ngihota no wende hi gutika break kana no wende wambe utigane no horo ucio no reke ngwire waririkana ati undu uyu ndurawika nigetha receive recognition kuma kuri andu no urawika nigetha uteithie Ngai ngoro yaku igatuika motivated no kamenya ati ni kuri Ngai urihaga he mundu waigire ati riri ati thutha wa maundu me mothe guthira uri urutagira mwathani kana wiro urutagira Ngai ucio noguo ugatigwo ugikwariria na nikio twagirwo ni gutungatagira Ngai twina uhoro wa gikeno andu manakinya handu makaingira mogwati-ini ni undu wa gutungatira Ngai na guoko kuregeru ni Jeremia waigire ati kugwatwo ni kirumi ni mundu uria utungataga Ngai na guoko kuregeru kana na ngoro irang'ung'ua na cigo icio no ciahuthirirwo ni Musa githoma thina kuria mandiko thini wa kuria gucokerithia Mathani 28 ni cigo ikoragwo cie nditu muno ungithoma kuma muraini wa 47 mandiko maigaga atiriri tondu nduigana gutungatira Jehova Ngai waku uri na gikeno na ucanjamukite hindi ya ugaciru waku ri tondu ucio ugatungatira thu iria Jehova agagutumira igukirire uri muhutu na unyotie na uri njaga na uri muthiniku muno ni agagwikira ta icoki ria kigera ngingo nginya akunine Musa ni erire ciana cia Israeli ati horo wa gutungatira Ngai ndwagirwo ni gukorwo uhana ta murigo kuri ithui tutiagirwo kuona ta Ngai aratu misuse kana ta aratu twara na njira iria no agikorwo ni wa purpose gutungatira Ngai tungata na gikeno agikorwo ni kuheana tiga kuheana ucokaje kung'ung'ura ria mahuthagira mbeca ici ate aca tungatira Ngai na njira ya gwikeno do it as unto the Lord utungata wa Ngai wagirwo ni gukorwo giturehere kirathimo ti uhoro wa guteta ti uhoro wa kung'ung'ura turigo kai kuradi atia utungata witu kuri Ngai wagirwo ni gukorwo yuritwo na gikeno
utungatagira Ngai atia ni ukenaga ugitungatira Ngai wira uria wothe urutaga ri ukoragwo uri utungata kuri Ngai na ni wikaga as unto the Lord na niguo mandiko Ngai matwiraga whatever you do it as unto the Lord uria wothe ureka ukatoreke wike torekera Jehova ni ukoragwo na gikeno rira uraruta wira wa Mwathani ni ukoragwo na gikeno githie kanitha-ini uria utungataga kanitha-ini ni utungata na gikeno ni twagirwo ni gutungata Ngai na ngoro ciina gikeno noguo niguo Joshua erire ciana cia Israeli atangikorwo gutungata Ngai kuroneka tari murigo kuri inyue thurai uria mugutungatira no nie na nyumba yakwa turi tungatagira Jehova gutungatira Ngai were ni murigo kana ni utungata we na gikeno na gucanjamuka toria kigo kia Ngai giaturirikania rucini rwa muthi uririkane ati maundu mandu wa Ngai mathiaga na mbere makiagagirira tondu ni Ngai umatongoretie ni Ngai umarwagirira bara na ni Ngai utwikaga wa kumahotanira. Amen. Tucokerere cara kimunyi na rwimbo rwitu irai andu aria thingu maundu mao no mariagirira hi no age kindu ungiona tondu ni uratungata Ngai muthenya wa umuthi no maundu mandu wa Ngai mathiaga na mbere makiagagirira. Ngai witu angiroteo na ritwa riake rirogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Hierirwere na uwe kiwa goya odoni murigo my Lord Mateo Yavigo Maria Yoma Ame Tolia Noe Kagere Abudaide Eli maundu maitho wa Ngai mathiaga na mbere makiagagirira tondu ni Ngai maratungatira. Mwathani ritwa riaku rirogocwo. Hallelujah. Uatumire Hallelujah. Mwathani arogocwo ritwa riake rirotio irai andu aria thingu maundu mao me mothe mamuturire wao no makagirira thutha-ini. Ngai witu angirogocwo tungatira Ngai na gikeno no wina horo wa gucanjamuka agikorwo ni tungata wararutira Ngai no akinya handu nona ta watuika murigo no wanjia kung'ung'uara kana ni uratuko for granted hi ni ndiramenya ni kuri andu menda ku misuse andu. It does no harm kwamba gutigana no tungata ucio agikorwo nduri uratungatira Ngai ni uraigua thiini wa ngoro yaku ndurakuhe gikeno. Whatever service urarutira Ngai wagirwo ni gukorwo ina gikeno na Ngai ni atungaithaga tondu ni ukinyaga handu no kaigua grace ya gwika undu ucio ni yathira na reke ngwire ni hari undu ungi Ngai akuheaga. Ndugatuike slave ya mundu atira agwikagira guoya we no amenya ni wira wa Ngai na hindio ni arakumisuse na agutwara wega aca ono gitungatagira Ngai na gikeno na ririkana ti mundu uratungatira ni Ngai uratungatira na hangioneka mundu wa gukumisuse thiini wa tungata waku tigana na uhoro ucio thie weke undu uria ugutuma ngoro yaku ike atia igie na gikeno na igie na uhoro wa gucanjamuka. Reke tuhoe na twire Ngai atuonekanire muthenya wi wothe gwata wikendi no yothe. Amen. Nitwagucokeria ngatho thwa Mwathani witu Jesu ni undu uria ukoretwo gitwariria no gitumagiriria na kigo giaku wiki ino yothe uhoro wigie Ngai wa gikeno gitu ati ni ukenaga riria Mwathani mwega twina gikeno na muthenya waturirikania ati ni ukenaga riria utungata uria turagutungatira naguo ukoragwo uyuritwo ni gikeno. Twanagia namwe gatagati-ini gaitu manona ta gugutungata tari murigo kana makona tari gwithenia na marethenia makona Mwathani to tari haga tondu noge gwika uria andu a guku thimekaga. No muthenya waturirikania ati kigo yaku kiratwira tugutungatire na ngoro njanjamuku na ngoro cieritwo ni gikeno na haria twanakinya tukona gugutungata tari murigo Mwathani ona kana tukang'ung'uara thiini wa ngoro citu tukona Mwathani to tari mwihokeku iguru rigie kuri haria magutungataga twahoya utuohere na uyurie ngoro citu na
mutugi waku mwathani no tuhe roho wa gugutungata na tugutungata na njira iria ungienda tukorwo tugigutungata. Ndaririkana my brother na my sister muthenya wa umuthi aria maragutungata thiini wa njira ngurani thiini wa miturire yao, ungimahe gikeno gya utungata mwathani na mamenye ati wi Ngai urihaga. No ni ndaririkana aria mangikorwo me in situations maraigua ni misuse ni kuri ndungata ciana misuse andu aria angi na makamahuthira uru, ungimahe grace ya kumenya ati utungata waku no ngino ukorwo wituhe gikeno thiini wa ngoro citu, na ungimahe grace ya kuma kou na methe njira aria mangihota gugutungata no tungata wina gikeno no rarathima ngoro ciao. Ni ndamarathima na ndamaneana moko-ini maku, tideni hamwe na ithuĩ tuike wega no tutuge mwathani wikende na yothe turahoya hotani waku thi mbere itu, tuone guoko gwaku gigututongoria ugiturwirira bara no tuike wa gutuhotanira. Rathima ciana citu, rathima mawira maitu, rathima family citu, rathima biashara citu na maundu maria mothe turakwihokera mwathani utume wa magutuika makugacira. Ni twagutia na ni twakwenda thiini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na gwike wega ni kwirorera ni ndu wa kunyitanira hamwe nani muthenya wa umuthi. I don't take it for granted. Njoroge wa Muturi, Ngai akurathime na gwike wega ni kuriagirira thutha-ini. Amen. Ngai agwike wega ni kenaga rucio tukoragwo na live broadcast, tukoragwo na message irokoretwo hau kabere ukamirorera na ni ugatuika wa kurathimwo. Thiririkana ati no uciotheririe message ici thiini wa YouTube, ni ikoragwo cie live ona kuo, ona ungirie Spotify wethe Rwega rwa Mana ni ukuona message cia hau kabere iria twana posti. Ngai akurathime na gwike wega, wikirathimo na ni ngwendete. Tindia thayo. Asante sana. Thank you muno.